Embu guku gwetu turi kwina nyamu twitaga mbara cia kimucii ino tureta gender based violence na thiini wa kaunti yetu yonthe ya Embu thutha wa mieri 3 nitugwatite ripoti ya andu 100 aria makoretwo makirwa ukethira muthuri na mutumia ni marwa mwana na ni marwa na ng'ina kana nethe na wethera engi ni mathire na nginya borithi na engi ona taru igoro ni aragia na muciari umwe mwari nu urovirwe mieri 10 nundu wa kurithethe wa kuma mwena wa Mbere South na ni tukoretwo tukirutanira muno na administrators cira nyingi cie igoti iria nyingi ni iregete gukinya igoti iria nyingi thiini iwa sub area sub chiefs na iria nyingi thiini ciina administrators vamwe noguo mbara cia kimucii atumia riu kuriva athuri wanacio ikuo no urakorire athuri ta 20 vae aria 100 nakwira ni arive ni atumia ao nivo turauga tuonthe mbara ino no nginya tunyitane niguo tuthirie gender based violence tuthirie ndeto ino cia mbara cia kimucii naguo uvoro wigie airitu anini kugia mavu under 18 years naguo turauga thiini wa Embu County ndeto iyo ii wakuo chiefs na sub chiefs ni maratwereithia o muthenya magatuvuria thimu magatuva reports maofisi ni turavewa reports ciana ni igite mavu na ni turarigwo ikarugura cukuru atia na nivo turauga tunyitane ituonthe nigetha mbara ino tumivote nondu ndingivotwa ni nie ndingivotwa ni health workers ndingivotwa ni administrators onthe onga no nginya tunyitane twi as a community nivo urona umuthi in partnership with IAM ino ya youth ya Embu nituvotete kurete imwana makiria ma 20 vamwe niguo tuvote kumaruta uvoro wa gucenjia meciria mao na uvoro uria marona na kuma turari kuri kunyithia mbara cia kimucii na kumamenyithia ivoto ciao in particular niguo mavote kumenyithia imwe na ciingi thiini wa community uvoro wa kwimenyerera na kuthiria mbara cia kimucii. So far gender based violence cases tutingitura cases more than 25 cia igoti pending itari iratuithanio ni igoti na iria ciingi nacio iripotetwe the other side of Nairobi no nyingi no over 25 tendue igoti na no tweterete tondu muno nakuo kwina delay ya magoti nundu wa COVID-19. Hao wasichana kwa sahi wako na wanapitia mashida kadhaa ambayo wameniletea wao wenyewe, na kikundi hichi kina aim on mental health awareness and arts, lakini unapata zile mambo ambazo wanapitia wakikuja kuniambia, moja yao ni gender based violence, na kile ambacho kinachangia gender based violence ni kutokuwa na knowledge kuhusu maisha yao na wazee wao nyumbani. Hiyo kitu ingine ni kwamba hawa wasichana ni watu wengine wamepitia rape, na kwa sasa tunajaribu kuwafunza kujua rights zao kama wasichana, kujielewa na kujua ni ofisi gani ambayo wanaweza enda kusema mambo ambayo wanawapitia nyumbani na kwenye familia zao, kwa sababu wengine pia wanakuwa harassed na wazazi wao na pia na wale watu ambao wanawafanyia kazi manyumbani, makazi mbalimbali kama kufua nguo, kuosha maofisi. So wakikuja wananipatia story kaa hizo wakati tuko katika mentorship meetings. Nikaona ni wajibu wangu kujaribu kuwaleta watu kama FIDA ndio waweze kuwafunza kujua rights zao kama wasichana na kama wanawake. Kile ambacho kimewafanya wapate mimba kwa sasa ni kwa sababu kwanza walikuwa wanahitaji chakula na mavazi ambayo wazazi wenye wako nao kwa sasa hawawezi wapatia. So wanajaribu kutafuta njia ama namna ya kuweza kupata hiyo chakula na nguo, na wakienda kwa streets kuzitafuta wanapatana na wanaume ambao wako willing kuwapatia hiyo chakula ama nguo kwa shilingi 10, 20 ama 50. And so after wamenipatia story kama hiyo, nikaona ni muhimu nikuwe najaribu kutafuta chakula na nguo, alafu kuwa empower kama wanawake kujijua, kujielewa na kujiamini, ndio waweze kupata hizi vitu bila shida na waweze kulea watoto wao bila shida zozote. Exploitation it's part, ni njia ambayo inachangia kwenye GBV pia kwa sasa, na ningesema exploitation is one of the things yenye inafaa kuwekwa katika hiyo orodha ya GBV kwa sasa. Yeah. Kwa sababu ambao wale ambao wana exploit wasichana kama hawa ni watu ambao wanajua, wanaangalia kile ambacho wanajipenda kwanza wenyewe, wanaona ni nini kwanza wanaweza pata in exchange to giving them what they want. And so kwa sababu hawana namna, wanaona ni vizuri tu wajipeane, kwa sababu wako na mashida zenye wako nazo nyumbani na hawana namna yoyote yenye wanaweza saidika. Na katika zile ofisi zenye wanaenda, hizo mashida zinakuwa delayed kukuwa solved and inakuwa ni shida kwao pia hata kukaa kwa nyumba wakigoja tu chakula ikuje na hakuna vile inaweza patikana. Yet kuna ile njia ingine yenye hata wao hawafurahii kuifanya, but wanaona kwa sababu ya shida wacha waende waifanye.